Thengi muno nitwacokereria na ndacokereria ndi mundu mukenu na ore rahi murekera ta usan patum Kenya na kena arakena ndiuka mureni giatuma akene na ne karugano gwira hata ikiria nda gukuri tugitiga goro tugikiaria na kaundu ko twakigwa kaundu ga jua ndigucimakiwa ni gatwoya riu igatekeria eni tukumugwa muno ku na turathina prodero kuma kumushima na wake TV na twina mugeri to muthi no Margaret Madam Margaret wa Boy wa Kafetu na turakiria maundu megie uheani na uteithania muno makiria maundu matehotete na mam tucokereria ri handu ukujirite tiriri wanatithie kinya ndore kuru tika haria watwaragira waguraga ngora cia hindi wagitumira tukuo ri no taru gutwikira ati andu anini twokira Nairobi tukiriga no ne acari kore gicagi na to mucaito uri uyu ciarite andu akuru mekore gicagi gutare mundu uramateithia na beu njithikire na hinya wa kumateithia gutitaru tuka guteithia beu njithiri beu andu akuru ri taru tudia mutumia atia komagana ni susu anyu kana tudia no susu ne ya mutumia mukuru ate tudia akagate mutumia ucio ri ucio akomagathi ucio ni atumia riu acio ndatwaragira nguo makomagathi ndamatwarira nguo mekiro guo ri magathiruka makarira makarikana ciana cia utira marehere ona maitiri undu ciramera riu ekira nguo yo ri na furana ri akomagathi guo akaiga okomage we ona ndaramenya ritwa ndanjubi no mami ni akimoi ni mami wakindwaraga riu kunjethera akomaga guo konganagia bathi igagwa okirogotaga ongirogota riu ni gwe twakinyire tugikiuma gicagi ngigiuka Nairobi ndoka Nairobi ni ndaririo ndeithagia atumia akuru na ngiheo miaka ya guteithia atumia acio ni ndathire ngikora ni ndatumagwo kundu ta Korogoco Korogoco Huruma na Marurui ngakora mutumia aritwo ni ndutu ngoka na ndawa ngagura ngamuruta ndutu na ngamuthambia maguru na ngaya kimwira muthenya muna ningoka gukuoya naki nindakombaga kangari karia getagwo gakurwe turia tukurwe twatene riu ni njiritwo rita ria mbere ngai ahete andu 12 atumia 12 na nindahetwo ni miaka 80 nindoragia mutumia waciarirwo ira ndaciarirwo ngai anga miaka eri kumatiamenya riu aigaga anga kwa maina anga kwau riu ni ngakiuria mundu ungi ahatiriri riu ni miaka 80 ni kunako niri hindi aya ngakikirwo akimenya ucio ni waraini yo ngakimwiga bedi ngamura muthenya munari ugaikara haja nikoka ngikoyaga oguo ndamatwaraga gwakwa muci na nikuoya kinya cio njeri icio ukugaga cio cia riu iria riwithiaga na kiria arafu kio njegitaramenya undu ndigaikara thi gitikithii kioro na kiare gitikithii kioro akimoya kagura gathie kwa duke mwe na ndimiendete muno kinya ona umuthi itagwo Abru Rusero ndina ifuku agobithagia indo cia 20 40 atari ajuria kiuria na nindirera ngai amuririkane tondu mutumia yake ni murwaru ndigikuyo TV nindirera ngai aririkane muthuri ucio tondu mutumia yake ni murwaru riu ne hinyererikire tondu niwe ugombagira gutire kindu kibatata mundu keneage ugacokaga kuriha tondu kindu kinya ciana ici ni hondo kombaga ndina ifuku ria miaka 7 ndimwiraga nyamba hau ta Jesu nyamba hau ta Jesu ore ngona ningoka no ngai ni aheage ndari ajonora mwathani wa ngai wakwa ndari ajonora tondu nani ndiri ndakinyukia makinya maria makuigociria kana kwenda gukorwo ndina biacara na ciana kana na atumia acio akuru riu acucu acio akuru ri ndamonganagia nacio cionje riu ndokaga hau ni gukuira gatinya gite angimatirathie ni sofa set kiria no plastic gatinya haha kaiga ndo kamuhumbira uguo riu ndamuhumbira ri megwakwa riu ngakigirira irio haha riu ngathi ndimasafire irio andu 12 riu ndathiaga o mweri wa iri ngondera gwenje undu uriku ucio riu ndathiaga kuria ngagura irio cia mweri mwe kagura sukari kilo 2 musere kilo 2 maguta kilo 1 uguo tuindo twa tumia kuruturia mariaga na ngagura ringiti na ngagura fulana uguo na haria atumia mandeithagia makanjira ngai acio ni ukumahota tukuteithia naki mundu ndoke na muringiti kana ki uguo
haya riu ri magagiuka magagikara thi makambiria kuria makiambiria kuria ri makanjiriria kurira riu nyumba-ini yakwa makanjiriria kuria makaiga Ngai urathime mwana uyu rathima kinyagia rwa ciake ni tondu ithu tutingiingira nyumba teno riu nyumba yakwa riu acio 12 ndamigite nyumba no uyu ngamuigira ndo aya ngimagaikarira ki ite-ini aya ri tata tu acio njena ki riu makarira muno makiugaga Ngai andathime ni undu wa kumagurira indo icio ciothe ngakimagurira indo ngamagurira indo gacoka ngamoya ngakua oguo kuria gukuo tukanyitanira tugekira ngari na indo ciake riu haria guthii kuigwo ri ndereba uria ndarihaga ni akimonaga kuria athii akumaiga agathii akathia maigite hurumba kundu guothe kinya marurui rita ria keri muthuri wakwa ri tondu ndegukira rita ria keri mwaka ucio ngi mweri wa iri agiyukira niguo agikori hindi ndari na 24 nigiri hindi kwari acio nje nyingi muno ona ndifuku record ya uria riu ndametaga na miaka agikarire hau ni anai umwe ni mwojui riu uramoyo munyitirire agigitinia kigitinia nyamu iria kimuigirira atatu kimaigirira atatu riu muthuri wakwa ri ni ukiriria gitwo athie wi athie wira ri agikora riu no nginya ngiciyuke no nginya ngi kiorori to nginya ngiyuke aikarite oguo ri agikora na uyu ni ikarire na heo ngiriragira haria tunyitanire ni kionjo cio ndarathi handu tumuia akioya ngari akiuma akithi akinya kirabu akinjuria atiriri ajitire maidia ni wewe we ni wewe we kimuria kwimenya atia Ngai ni ndakirigwo ngikwira atia nicio ni atumia kuru mena gikofio mahana na nduretigira na kinya kioro uraya kioro gathambia ndo gacokia ni mwathani ni ahire mutumia wa magegania kuma hau akiambiria kunyitana nani kuma hau riu we ni wokoragwo wi top 10 tondu tariu hindi no tariu ni ngoragwo na cere ndaririo ni Ngai ngirwa atiri ciana ici ona wacitwarira irio ri riu uhoro wa ciana icio ona wacitwarira irio ri ciana icio irehagirwo mucere ngima mutu wa ngima indo icio na mboga no ciana icio ni na mwaka itari ciaria nyama na tondu riu wina miaka 2015 nigo ndaririo na mugambo ngiro kuri andu aingi mendaga guteithia no mationaga kuria megwika atia meguteithiria koguo ri ndakwira atiriri ni ndaria ndakwira witage andu mweri ujikagire Thanksgiving mweri wa 11 utarite thiguku we tondu kenda urie thiguku utahete ciana cia kwa thigo ciana icio ni hoi muno utarite thiguku riu ni mbere yo ndi nyiki ri ndekaga thiguku iyo tugoka tukara bikondoro tugeka sama sauti tukaruga sauti ndio ikati ya ndu miaka wengi kuma 2012 kinya 2015 riu ni ndamarugagira no ri twarugaga nao ona blessing ni twarugaga nao na no twokaga tugeka sama sauti tugeka acrobatic tugeka acrobatic muthenya ugathira tukamainikia riu ngirwo ti uguo ni ugeka ukajikira Thanksgiving yaku ya mwaka mugima na Thanksgiving yaku na nikukuhe mandiko uria maigite macio ma Thanksgiving akaiga ni ujikire Thanksgiving nigetha ciana icio ugacigurira no geta andu ugeta atumia ndigwa ugeta andu aria matari ugeta andu othe mundu agoka arathimwo ndukana maidi niki kana ki aroka wi arathimwo no wagithika Thanksgiving aria mwe Thanksgiving akimokaga na taru ile wengi mweri wa 11 ucio mwaka ucio ngirathirire ri ndirareheirwo irio tondu meandikagira irio nicio ndina bata nacio tondu ndaheo irio ni cihinyagiriria muno ndaheo irio ni hotaga kumarihira cukuru tondu riu kwina ngime secondary na matine na sponsor ni hotaga kumarihira cukuru na ni hotaga kumagurira indo iria marabatara koguo ri irio ni cihinyagiriria muno riu irio ia ndareheirwo ri kuma mweri wa 11 cirathirire mweri wa 6 nwanyita wona ndareheirwo irio nyingi na mutuo mweri mariaga thiku ici mutuo mwa bado twerofu mariaga thiku ici itatu kiroko itatu hwaini ni tatu thaa mugwanja koguo umenye irio icio icio kite nyingi muno riu kindu kiria gitokaga ri ni mboga riu thaici kuma hindi yo ri nguraga mboga nyanya gitunguru
tondu angine makurehe maguta angine ki na ngamacokeria ngatho muno andu acio kwanja ta amuthe wakwa aria me bypass majigwe ndiramera murathimo athuri aya mwiko wega ni Ngai ni tondu ni mwikite maundu manene na ni ndamwita ni ndeta andu mweritia wacio round about a bypass to wacio bypass ndaigatiriri mweri 23 ndina Thanksgiving ya ciana icio na ni ndirabatara o irio tu kamwiro tutire wega tone gukweka irio tutire wega tatwire tiriri uiguaga atirira muthuri waku kana family yaku irakunyitirira na ndwe ti biacara wa bia no atiruwe mamenya haya na faida handu hane kuruta hane handu tu ati ne gucoka muko na gutire mundu ndeithagia ndi mbere ya Ngai maiguaga atia riri kana maiguaga atia family yaku ya kunyita ndi muno makiria rira muthuri waku akunyitirira ati uyu ni undu riu ni nyendete nake ni akunyitirira ri maiguaga atia jiguaga gikeno kineta muthuri wakwa mariria anyitirire tondu riu murigo ni wambirio kihuthira ni wanyita na kairitu gakwa gakoragwo Germany na ni guthomaga na gathoma ni marihagwo tubesa tunini kanjira akaigaga gakumi ndiwe niki no gakumi mieri 3 ri niko kandu magira gakanjira gakumi kau ri gatumirwo 11,000 ni wanyita nicio gakumi kau na kanjira tiriri ndenda ugurira ciana mabuku na wikio na nona uhoro wa ciana ucio kwanja ni ateithagia muno muthuri wakwa ngimucokeria ngatho ndimwire ni ndaiguire ni ndioretie igua ni mbere ya Ngai tondu riria anyitirire ono muthi uyu ndakomaga angigwo ciana itinde taru ni meguturite matiri macani na matiri sukari matiri macani na sukari na cumbi ndamera ndamba gukinya handu hage ni nguka okirire tha icio kwanja aberia gutumira andu uhoro wa mweri 23 na thi agure cumbi ucio na sukari atware na nwinde gukigura cumbi gukigurania maindo ni nyu arume mwathi handu mutigaguraga kwanja muguraga mutithira mukibangeini wenda pakinaga ni kugura gutwara koguo ningenaga ni family yakwa yothe kinya kana karia kanini fiu ke study 7 itagwo Glen Kabetu kokaga kanjira tiriri shosho mistaki kusikia wewe unachukua nguo zangu unapelekea ati makazini zangu nini nguo zangu ni ya watoto mayatima nguo zangu ni ya watoto wale nguo zangu ni za watoto wale hawana baba hawana mama ugo niko kaigaga ati wale hawana baba ona nikahojetwo thitoni twaga TV riu matiyo ndogi moi kinya ucio munene kinya o matiyo kuhe andu ao ni tondu ithe ifunderirwo umagara uthikiri maiguru utigi andu anyu niguo kurathime koguo ciana icio ri si ugite ciumagare sithi karathimirwo Jangwani citiririkanaga ati andu ao ati cimanengere nguo cimekire atia koguo ningenaga muno na ninjokagiria Ngai ngatho ni kuoya andu acio matugatuika kindu kimwe riu ugicokagiria athuri acio a bypass ngatho ri tatwitire riu igongona riu haha wega riu Thanksgiving yaku twitire wega haha kamera-ini no gitura ni mweri cigana na wega tukena ki ni mweri wa 11 mweri 23 na mweri 23 nyumba ya iyo maikaraga ri ndihaga 10,000 mweri na ningicokeria nikio ndirakwira ningucokeria andu a bypass ngatho na atumia aratakwa na ndo aratakwo thi ni tondu mweka wa mbere ndeka ri ndahirwo 90 ngiongerera 30 niguo ciuke cia mwaka mugima mwaka uyu urathirire ri wa 2018 ri ndiraheirwo 130 turari haciothe na ndima citingiraga nyumba yakwa gutikindu kingiraga nyumba yakwa ciothe ciarutwo mama ke thiurihe nyumba ndiendaga kindu gikuingira ki igongona ria Ngai ndiendaga ringire nyumba yakwa ndirakiriha nyumba koguo riu ri ingienda atiriri o ria twekite hindi wengi mukindehere irio ciana icio irarire mwaka umwe mieri 6 ndiramucokeria ngatho muke mweri 23 muke mwionere igongona na igongona riu turutaga o ciana icio ni uhoro wa kuruga ni ndugaga na ni ndeithagio ni atumia angi na muthuri wake atumia atatu na mundu na muthuri wake ni na muiritu ungi umwe na ni okite haha Kikuyu TV ni mandeithagia ni tondu njathitwo o uthome Deuteronomy Isaia Deuteronomy 16 na Deuteronomy 17 muhari wa 17 uthome muhari wa mbere
uraiga atiriri na riria ugwika igongona riakwa igongona riu nderirwo ni ria kuriganira na Ngai tondu ni ciana cia ndigwa irariganira na Ngai riria ukundutira igongona ri ndukanandutire buri nyonju buri hinju nayo 16 Deuteronomy 16 yothe iyo ni 17 kia mbere Deuteronomy 16 ri yothe ri yugite atiriri na hindi iria wina igongona riakwa ri ndugathathaiye mundu tari Ngai waku ati ti ati andu anene moke ku ndimonie nio ati tondu kwina uria ndirarongoria ungirongoria ni wathahia Ngai ndagitikira igongona ririku ndagitikira igongona riu koguo igongona riu ni nguraga mburi ta 4 kana 3 cigagirwo Kisiriani iria itari ciina juici igitagwo atia ndurume citagwo ndurume iria taciaraga ciitagwo thenge iria itaciaraga haya ni nguraga nguku njogo ni ndimaguragira kila kitu kiria tondu nderirwo ndugage ta guest ndugage tori ukirugira guest koguo ndamuthaitha mukanoka mweri 23 mundu na kiria angihotithio ni Ngai arehere ciana ici tunyitire Ngai muro ni tondu nake ni agatunyitira thank you muno he mundu gwenda kugeithia twana riki muno sana ingi muno ukugeithia tatu tondu wale baba tiratwitikiria aya nikigeithia pastor witu wa Holy Trinity etagwo Pastor Munene nikigeithia Bote nikigeithia muthuri wakwa na ciana ciakwa na kairituko ke Germany nikigeithia Mr. Gasohi na mutumia wake Mr. Buthia na mutumia wake nikigeithia yani baba witu kuria Maragwa etagwo Bernard Wanyoike nikigeithia mami witu mutumia wa muthuri wakwa etagwo Wanjiru kuria Ithanga koguo ndimwendete muno nikunjianira muthuri wa magegania thengi muno na no muthuri no magegania korwo ne guteithagirira na kunyita mbaru na athicacio tacio tioneki koguo ni muthuri wa bata thengi muno maro iho no tokotwo gwitirira tabarira ya umuthi tumana Margaret Wambui wa Kabetu na atwira undu umwe ukihenga ire ndukamuhe kindu kihinju kana kindu kimocu na utige kwenda gukumio ni undu wa guteithia teithagia wihithite Ngai yakurathima ukoneka king'ang'aine enewe tikuhunjia nguhunjagia ngacokia ngathogora undu wa gutuhe mathaa maku gutuhe maitho maku na matu maku na nginya muthenya wa rucio ukorwo na muthenya mwega na urime gukumia na Ngai wa muoyo akurathime amen.